Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thukuru wa gũthomithia andũ arĩa makoragwo na mawathe, yonanĩtie atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩkĩo kĩrĩ na namba nene ya andũ arĩa makoragwo na mawathe. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ nyingĩ cia ciana ici irĩ na mawathe ikoretwo ikĩhingĩrwo manyũmba na amwe ao magakorwo makĩmena nĩ wathe wao, gũkũ angĩ makĩgũmĩrwo nĩ ndutu na kwaga irio. Josephine Wambui nĩ ũmwe wa arutani thukuru-inĩ ũyũ. Twarĩkia kuona atĩ kũringana na ũrĩa tũthiũrũrũkĩte Kiambu wiki ĩno yothe, kũrĩa tuona twakora kwĩna serious disabilities nĩ gũkũ Gatũndũ North. Ciana ici ciĩna mawathe, thukuru ũrĩa ciplacĩtwo angĩ marathomera kũrĩa matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthomera. Arĩ igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩratabanĩirio igongona-inĩ rĩa Kairi, Wambui ongereire kuuga atĩ nyingĩ cia ciana ici nĩ ciagaga gũkũranwo atĩ irĩ na wathe irĩ nini. Nĩ gũkoretwo na mathĩna mathukuru kwaga gwĩka wega, na hihi no ko gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩtũmaga ciana cukuru citũ cikorwo cirigĩtie bũrũri-inĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ he mathĩna makoragwo matekũrorwo, na mau nĩmo twĩtaga special needs. Mwena-inĩ wake, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wanjikũ wa Kibe nĩ orotete honge cia ũgima wa mwĩrĩ, akiuga nĩcio icũngĩrĩirie kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa marĩ na mawathe, kuona thibitarĩ cia mwena ũyũ itirĩ na indo cia kũigana cia kũrigita andũ, gũkũ akiuga na mbeca ciao nĩ iceragĩrwo. Turore ũhoro wa health, and I'm also taking it upon myself. Tondũ Gatũndũ North tũrabatara a proper maternal health care center. Na nĩndĩrenda personally kuoya upon myself whether partners and sponsors magĩtũteithia to put up a dignified maternal health unit nĩgetha tũkorwo tũkĩnyihanyihia cases iria twĩ nacio cia disability. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.